Mundu mwainire akiuga gocai mwathani wa theru tondu tumete ku na riu rugendo rurorete gwika atia na rwathira nike gugekeka ni kwambata tukambata na mundu mwe gicoka hwake ina ati hindi yo yakinya ngaroia shaitani ndagacoka guthinia ringi tondu thina na tukoragwo naguo munene guku ona tithue guthinio ni shaitani ta ithue guthinia shaitani. I don't know whether you understand what I say. Na bana na ito ne aguthinia shaitani. Na mamuthinagia na kugiria huroke ne kumahe material iria ndakuhuthira. You know, Pastor Murithio, get that biashara ya mundu ihare no gutiga kugura. When you deny the seller a customer, the business comes down. Okay, amen. Did you get that? Mundu wothe akiga ginya bao kana marigo age agori biashara yo no kuhinga. So most of us are keeping devil in business. You hear me? Most of us are doing what? Are keeping devil in business. Now, today, nego kufundithio rito wakigo kia Ngai ogutomo fute ngoma wira in some areas of your life. Sema amen. Mtu mmoja aliye na akili timamu asema amen. Na gutire kitu kiega goko thi. Ta mundu experience kama maisha-ini make ngoma gukorwo mufute wira maisha-ini make. Kuri andu makoma hana laboratory. Laboratory mehenda ndathomithagio horo wa rigitani na mutumia ya haha senator. Ajerie ni kumatukanagiria indo nigetha matuirie kina na kina. Na rimwe no marute thakame yaku magetha murimo mona mongerera indo ingi ciao nigetha kiria marenda gukuria gikure makione laboratory. Na andu aria maoe maundu maingi muno ni moe thirikari kana institutions cia health iria research ya chemical mathiaga laboratory na magakona temu ya kugira giki na giki matukani nigetha gituike kiria andu aria mekite kemu ni moe maundu mau ndirauga. But what I'm saying today is kuri andu mere yawe korogwo ira laboratory ya ngoma. Ngoma ke introduce murimo mweru ageragia nawe. Ngoma ngenda kumenya kana kuharwo na gutahika no ciurage mundu ageragia nawe. Malaria na kuyoha mwere kana igirie mundu akome ageragia nawe. Nikio ndirauga today ni tukuhinga rabu ciganona in Jesus name. Ngoma ngenda kumenya frustration cia mundu mutheni ageragia nawe. Na riu muthi uyu if you declare na ugatinie not me anymore. Now the reason why you do so nekora kama kiugo kia Ngai thini wa Hibrania kira kiugirete ni oyo ndoigire atere kwaja kiuga ndoigire atere ni oyo ni ndoka kuhingia uhoro ria mwandike wakwa ibuku-ini riu. So if you have your Bible na ni ukoragwo na Bible thomaga kuma Genesis ginya Revelation kana ne Bible nyandike ibuku-ini tarere kana ni electronic mekuete na gadget, you have the word of God with you. But there is a difference of having the word of God with you and to have the word of God in you. Did you hear me? Na tutore tukuaga ma Bible kinya kiki kinene ke haria ke vestry ke hake Bible kiu kiria kinene pio ke vestry mura no reigana na ukorwo na hena ndiguteithie tondu you have the word with you but the word is not in you. Koguo mothe ndenda turute kiugo with us getueke in us. Todo mundu rarutaga wira kiganda kia thabuni akiaga gwithamba no ekununga giko na ni thabuni athondekaga na korwo andu ni atheru tauro ndikihuragwo. Na tauro ndiri yahuthika mundu atethambite mundu ba gwithamba acoka koya tauro erutaga gikoko na mundu amihuthagira itheru. Hani ori ndenda tugira maundu twikire thiini witu nigetha maundu mau matuike as tondu kiuga gatena ne gacoka njoke njikarage na inyue thiini wanyu na nigetha kwaja maandiko mauga wega muno akiaria thiini wa Johana 10 naugira teriria ngoka matikanyo nao no inyue ni mukanyona na riria ngaikira thiini wanyu ngakoragwo thiini wanyu na inyue thiini wakwa na tona ni turaga thiini wa Ngai koguo ithuothe tugakoragwo thiini wa Ngai. I want to preach something to you.
Go with me in the book of Isaiah chapter number 55 and verse number 10. Wera ora munene muno Ngai anjeteire na ngenagira thutha uyu na wa gutuma andu metikie Ngai mo. Because if you don't believe in him, then I don't know how to put it. Not going to kugatiriri. I cannot to trust a modo. Kana mundu na muna kedra mwehoka ona angigukuua na ngari ndungikora na thayu about ndore hanini tutanajia guthoma ukiheo lift ni mundu utarehoka mundu ndagiaga na thayu na kwi mathina mangi ta maria ndiraugire hwae matakoragwo mundu-ini uria makoragwo thiini waku. I don't know how to put it. Hey demwe nie hindi ya mathina mamenya maro ndaumaga kundu kuhunjia na ngeheo lift ni ngari yari pinjoti na yari na rumiana ndaumetana guku kundu thiini twahunjaga na Pastor Milka na arume acio ana ni marugamire ndamarugumire kwari kihwa-ini no matianjariirie na ndaingira matianjuririe wa thiku ndamurio ni mukungua ndabakija ingia thiini matianjariirie ona ngeithi no ni manguite na matiradora othe ni ana riu ni watano na ni mathiathire kwanja ndege cicio-ini na matiraria wenyewe na matiranjariria na kurathi gutuka weta njira hakiri ciaku cingekwira atia mundu andikagirwo mene tekel Perez uhoro waku na ngikorwo njui ndi muthiru no ndu mwe ni atiriri icio ni hakiri ciakwa cia njira tondu athoma attitude yao ndaga kumatrust no matiene no horo nani twakinya Ruiru magikinya handu akamenda kuingira kunyua makenjira si tunafika hapa niku kugitivange makiingira karabu-ini handu makiuma ndio ndonire bengo haha mubuto-ini kwa jini ngiona bengo ngimenya kumbe ni CID koguo na ni hindi nyuma mo safe no ni ngugurukaga kuri andu makoragwo kwi Ngai no matire mamutrust tondu riki thura ya Ngai ti njega tondu riki Ngai arakorwo tuke faithful na handu mundu arakumwo na arathwo ndakorwo comfortable. Do you know that? Handu mundu araringiririo muno kwagira ndakoragwo mwega muno na nikio ithuothe twari na hatred na arimu ndugecire he kindu kingi twathuriire mwarimu. My sister Nyanguthi tutiathurire mwarimu kindu kingi o gukuhura kwagire na ndirikana mwarimu Momiru watuthomithagia twa Miss Miriam akohuraga gikwiraga I want to make this boy because this boy I see here will be the man who will come tomorrow. Tutiamenyaga rauga boy ino arahurega tuika man tomorrow ukaga kumwihoka no niwe mwega muno umuthi ko ndacoka kirathi ingienda kuhurwo oro muthenya. He mami uyu murona haha mami getiribo gikindie kana mwanyu mari aciare gwatuka ni kurakuranwo nimi ni mwaririkana hindi ya nimi mami ageka uguo akakora ndumebatara nimi ciao muno mami agacomoka kwa my cousin wetagwo Agathoni handu hetagwo Hakanju Karau aroka na mucii na nigo tukuke hwa-ini mundu mwena ngari yake akona mutumia wi bara agoka kahora karogamia kamura mokorongo kuwe akamura rwakwa ndukuria rwakwa rurimita agatengera orete na kamuthurira karehe ngari akamura mukoro ndie na ururoga makukuwe nigutuka inyu murenda nime rwakwasha arenda guteithio nona kiria gitirire uri na hatire mundu umwirire mundu uyu niwe wa nimi niwe wehunjiria kiu na bocirwo kuinuka haitå magå kä ndå kilomita 17 akiendaga guteithio kuri andu amwe gukona tukihunjia miaka nenda miaka rudi mahana mukoro wako we watu onorona seed watu onorona tithe watu onorona maruta ndorona undu ungi koguo we ihenya-ini ukiura we ona twagukinyiria uhoro we urite ndugetio uracia kwa ndu rwakwaca Ngai tondu gukuhitha
amwanyu matingihe mundu kindu mendaga kuhe Ngai na nikio matura me broke to metagira makona Ngai ingira haho guo na gisima koguo ta kiburuto guo na bana na ito ni mare mentality ya Sunday school kuna matele mangu marafa ya maybe shiririe ya Sunday school na imagine Sunday school. You know what I mean by Sunday school? Kwa rutani twarute twa ciana bado uri hau kana weri to Sunday school na morimu wa Sunday school ri athomithanagia na tumaundu turia tuhuthu nigetha mwana anyite ahana morimu wa nathari ungigira university ndugakora mbuku njore ruthingo-ini na tunyau na tutomenjari kama gikite kangio icio ndio tutiko university ona secondary school ona primary ikoro nathari pre-unity na baby class tondu kana karia no kaiguire language ya kabisa mundu akiria hau wakinya ithomo ingi tuthomaga nginya gutire blackboard lecturer arugamaga haha wewe yoere noti ona tukwandikirwo kindu aria woye noti cokorehero kigeranio tondu wagimarire akostiru weterire gucorerwo mbuku wi hanene muno hetu rupoto inaga tu cukuru tu kiria tu Sunday school ati sitani dali maido dali maido wenda como hemaku no ke ku wenda como hemaku no mo hen homo de ure ta imagine ori ore foyo ginya reu ati we sitani dali maido ori ya pastor Mureithi wa deliverance ne okora kana sitani dali maido Canada ati sitani dali moko sitani oh no dali no morali horo wake ne ciana cieritwo guo cikenda kuonio ora Saitani agitorio ne hinya wa Ngai but when you come to reality ucio tuwe Saitani ura torwaga nake ura torwa nake ne rindo icio ciothe ona Bible mwitaga ne njamba iri urume rira harurukirio thi araikamagira woiye ya wakwa aria marithi kaimena haroi woto kama akora mundu toi kigo kia Ngai mundu ikarete uko ginya temenyaga ahonoketio niki na nikiona ko kihunjo yani it is very bad na ndau byogo sadi ati no ukoro kanta priesthood mwaka nogi mana maisha makumatiseji no it cannot happen kigo kira twara gia guku no ginya gikugarure tuguthomithagia gwitikia Ngai kandano nie ndimiwe no kato yaina na tutionana gira guku kandano nie ndimiwe na nini dikimetrust eno cause nie ndimiwe oyo na riu muthe uyu ingitua kugwa menya ni wewe thutha wakwa kabate nyitirire to ni njui no ehere itakimwe nie mimi sijui yeye hata kidogo ukawa iganjo uno wa iganjo akoretwo podcast yakwa riu miaka 12 koguo ingimenya no iganjo wi haha thutha wakwa nie no ndirekie to ndingikinya thi ngimuturastete ona ndurona na ndirarora ni kwirekereria ndatiga thikondo riu ni ndimenyaga atire kiugo kiakwa kiugo kia JJ10 mwari 15 rauga atire waiganjo thutha waku ri ndungigwa ngerekia aya ehe waiganjo no ri mwehoki mondore no aringeze tondu ono mundu ndahakagwo tondu tioyaine no mwehoki Ngai no kwerekia totagakinya thi tondu Ngai gutirete mwikio muthi tono hoka mundu ogethio korana ni athire mihango eki kana thimo-ini kana Facebook no ukihoka Ngai na wehoke hinya urokoragwo kiugo-ini giake ni kumumenyaga riu witagwo atia we wacira wa kiama niki wika nguku wira we wa kanitha uyu urutaro ni kanitha koina bishop waku no bishop JJ no mumenyerere eni aketua kogwa no munyitirire muno aketua ne riu ni oguo anyitirira niki tondu ni twamenya oke wamumenya mukwetana nawe hukuna menya mwega menyana nake hatiri undu ungi ni oguo tu riria tutekuyaine ndikumuturastaga no riria njira ni bishop wake ainaga guku ndamenya njambe ndikire kangwe amwanyu matire mamenya Ngai asha he is still a stranger to you na nikio kinya agiguteithia na agikwariria you don't hear his voice na nikio na waigwa mugambo ndumenyaga wathie ku amwanyu I wish tu na mugate guku do we have a bread here I wish tu na mugate guku ndimuonie mathina maria tukoragwo namo thiini wa muturire ongenyita mugate oikia mai-ini okiuma mai-ini ukoragwo wi muthuthiku uritwo ni mai naguo urinde mugate na mugima mai-ini ucomore mai-ini ukoragwo huhunjitwo ni mai
ukoragwo unyuite mai ucenjetio ni mai utuikite kindu kingi no ngikihiga mai-ini reri meinaga ihiga na wera tukoragwo no mugo muritu Sunday service ni ucio andu amwe igana kana 10 makoragwo mena ngoro yokire kuigua Ngai koguo hatikoragwo wera muritu tunyitaga ngoro icio egaikio ta mugate ekagunya ati nginya no irike hatari kindu to ne hothirio ni mai no angi ni mahiga ona ringirara mai-ini ona ritike ni okoro ni ari na Daudi mbere ngoro ni ari na Daudi mbere agekinya ndokiona ngoro yakwa ni nyumu muno tindu nduiguaga na ndicenjagia ona mukira mutikarumana rucio no ukarumana ngokora mutikaya uma no ukogutha hala ndo madismissiri otheru bakiuga giko kiarire mwalimu na muka ndata cigekerio mwalimu na muka ona cia wetekio ne cikagirio muhunjia nao but I'm telling you Daudi akijira handu arora ngoro yake akiona ore hana akira Ngai baba nyumbira amwirire nyumbira ngoro wengi ngoro njororo na nigetha ciugo ciaku cionage gwa guikara nigetha ciugo cioka ikahehenja omo wa ihiga ria ngoro yakwa nga trust in you nga believe in you na ngago trust na ngehoka Ngai gutire kindu kioru ta muhonoki wina githito njohero ni kuonania ngari no ingirire ona ko niwe mukuite ndara trust yene ni aguthukite handu hangi emutemeke agekirwo indo mwiri na nikio wona andu akirike mateko ina wona ganyitireire mwana omogu tondu angeina muno nigikuharuruka no kikona gukihunjio na kihunjio giacika wona mundu ambiriria movement ndukamba kumutwira no twiria wega kuria andu makinyaga handu ngomeka mwira guku ni uguthira riuma mwiritu mwana ndikuga ni kundu ndirahunjagia ica ikuhi ndio akoro ingirite maundu-ini makamuingira muno ngehunjia nyitirwo ni ngoma agiukira ore na tondu twitago ko gwitu gwe security na aca muiritu ari hau kimwira muhinjiristi guthokira unyita muiritu uria akeguthoka akimenya ni uragirwo kwa munyaka mirango ni ya batoni etereire hingo kia kinyitwo kumbe ni ndamwe nacio ni kurema ciarema ni kwaga ciaga thayo wa guikara ciana riu no ciurire ndenda ukwira atiriri ona weko ni uri ngoma na ni ukuaga ukikaigua cigikwira ure tiga guthie reke tu replace ngoma na kiugo kia Ngai amen kile urikaga no kwariria ngoro yaku ingira handu harahunjio kana handu harario kiugo kia Ngai ukera ngoro yaku atikira kuria kiugo tondu riri mwere utona guturagio ne getheri na nyama na makondo ukanora no kanyoroka hakiri nacio ituragio ne gethomo kiria tuthomithio ni mwarimu rekwari uhoro wake thutha ucio tukohiga tugatuika madagitari na mainjinia na maprofesa nayo ngoro ya mundu ituragio ni kiugo kia Ngai na kiugo kia Ngai gitumaga twage kwihia na nikio Daudi augire negua hakinya rumiro kwa na mukwa negetha ndikanarie kiugo riria uria mwaganu ari hakuhi umuthi ndienda kumwendithia Ngai na gutuma mumwitikia biu na kumwitikia no kiugo kimwe tu you believe in how he operates amen negetha rutando Misiri ndathire he didn't go ndathire Misiri Ngai na nikwenda kumuhoya muno andu aitu ara mutinda mukira Ngai oka baba ndari hingo oka we mwene kumwita ti uru mwirage oke no kugeterera agacuka matatu kana paki haria ona guku kanitha mutikana tere Ngai ahunjie by the way Ngai ndangihunjia Ngai ti pastor Ngai ndahunjagia na ndimure kaundu kamwe Ngai we mwene ti mukristo God is not a Christian himself akoragwo Ngai wa dini sure Ngai wa hende Ngai wa Buddhist Ngai wa Islamu patani ora mumwitaga inyui no akoragwo Ngai wa andu othe ti mukristo to mukristo kwanja ni muriu na nikio ri koraga ithuĩ twĩtĩkĩtie na tũkoneka ta tũrũmĩte nginya wĩtĩkio na magaga ũguo mũhĩndĩ mbere itũ tondũ we ũrĩa etaga Ngai nĩ amwĩhotheire mũno gũkĩra ithako rĩrĩa rĩkoragwo na mũkristo ithuĩ tũtuga amen ũngĩcoka ũyũ nĩkĩĩ waugĩra amen ũgakũria euma ho nĩ ndauga amen ũngĩkinya hau ndararirikana tondũ nĩ mũtinjo na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta wĩtĩkio wa mũtugo atĩ
atene kaundu mwikaga mugicokagira ndikona thina na ndini nie no tondu tutwona tukiugo ya magicokagia tutire meaning thini wa mundu ucio no ta uiga twarutaga hotene tukiacemaniria na wasira wasira na wa ndini iyo undu wa mbere ni kurutanira uiga wiho ona kwamba kwaga kurekania moko kiruka Ngai aguturie turio ni Ngai menyagirwo ni baba itha itwago ikaragie ukikamutira na kianda agwitikira rogongo Ngai ucio tumaga akoiguage wamwita na rimo ugathukwo guoko gugatuga no ngiaga gwikwo guoko na katuri muhonoku na athire koma haha ndi handu ndironania ngoma kiria kiari ho no yundu thondeke cia ku occupy place na gap occupy ro ni kiugo kia Ngai undu ucio ndotumire tumenye Ngai mo rĩrĩa tumia maikagira murango magaikara mwena uyu arume makaingĩra mwena maikara mwena uyu na haha hagakorwo muhaka wakwamũrania arume na atumia undu ucio ndotumire tumenye Ngai mo no gutuhĩngĩca tuhĩngĩcire makĩria o nginya rĩrĩa tũkire kũmenya kiugo gĩake ũrĩa kĩrutaga wĩra ũmũthĩ no tũcemanie kwĩra Ngai akumio na athiĩ wĩra tũtarĩ na time twatenene we are in a digital era ndingĩona time ya kũruta wĩra thimũ-inĩ na nĩ credit yakwa ũrahũthĩra tũcoke tũkĩenda sadi kũhonoka nĩ kĩ nĩ ngoro ĩtĩkagia na ngokanio gakaumbũra atĩ Jesũ nĩ mwathani mũndũ ũcio akahonoka koguo ngĩhũrĩra thimũ caerio ndingũra mwathani agocwo Jesũ nĩ mwathani no ndĩrathiĩ rũgendo tiga gwetera ũira ũkĩrĩte hau nĩ ũkũndera mahinda amen na tũ maũndũ maingĩ tũreka kiugo kia Ngai kĩingĩra thĩinĩ wa mũndũ ndabataraga recommendation cia andũ na approval nĩ kiugo kĩonanagia ũrĩa wĩkaga tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ Misiri Ngai ti gũthiĩ athire atũmire kiugo hayayaya anyitire mũnabii toka nini akĩmũpackage na kiugo ũmũthĩ andũ arĩa mena thimũ ya Android tarekenya na mũndũ wĩna Android na thimũ cia touch mũndũ wĩna thimũ ũhutagia ũguo agĩtindĩkaga ndeto ĩyo ũguo na mwena na kone mbica arenda kuona kanenehia ũguo na twara nyamũ icio ciĩtagwo app ũmĩrĩra brother tũhunjie nyamũ icio ciĩtagwo app nĩ kũrĩ app ya M-Pesa atĩ ũrenda M-Pesa ũkahutia ka app kandĩkĩtwo M-Pesa wenda ka mbica ũhutagia gallery naguo wenda ka message ukahutia ka app kau kandĩkĩtwo message wenda WhatsApp ũhutagia ka app ka WhatsApp indo icio cianyitirwo nĩ mũndũ mũthomu ũhoro wa science ya communication agĩthondeka tũindo tũu tũkoragwo thimũ-inĩ ũguo nĩguo Ngai ekaga Ngai angĩenda gũtũmana andũ makahonokio anyitagwo mũndũ wa kawaida tondũ nĩ egocithagia na iria nduhu nĩguo conorithia iria njogi akamwĩkĩra tũ app twa deliverance akamũprogram ndeu endirwo ũndũ ndagwĩta na andũ arĩa othe aneta ndĩmũhunjĩrio mũthĩ ndarĩ ameta na style ĩmwe anyita Musa amwĩta onirondire program ĩtagwo deliverance gũkũũra thiongũrĩre andũ Misiri koguo Ngai oka thĩinĩ wa Musa agatindĩka kao mũndũ harĩa ahũtagĩra harĩa ahikanĩirie tũigana natuo ciana cigana kaigino akarora karenda kũhũthĩra kahihinya deliverance gakanjia kũhingũra features cia kũderiva na harũgongo hena kapu kangĩ kandĩkĩtwo ndioĩ kwaria agagatiga tondũ arĩa ũngĩnyita thimũ yaku akone mbica ũrahũra ndũhutagia message ũthiaga photo nĩgetha ũhũre mbica tu akone message ũrenda gũtũma ndũhutagia WhatsApp ũthiaga message angĩkorwo ũrenda gũthiĩ Facebook ndũhutagia call amen Ngai programaga mũndũ na kĩrenda kũmũhũthĩrĩra agacoka kamũra rĩu ũguo ndagwaka ndĩa Misiri wĩra andũ akwa mũndũ wa kawaida kanjia kwĩra Ngai ndioĩ nyenyenyenyenyenye ĩno itho iria irimũ Ngai agũturire tene na wĩra mũrandũ wĩkwaria tendioĩ kwaria na arũmera mwĩgo ũkorwo mũndũ rũme nyonie naguo kwa mũndũ rũme kũrĩ matararirikana wona nĩ mũndũ rũme ndoete guoko mũririkanie kwa andũ mariganagĩrwo ta mwĩra no nginya ũgĩe mũtwe mwega we akoro nĩ mũndũ rũme mwĩre no tiga kũiguĩra mũndũ rũme tha usihurumie mwanaume ta mwĩre no nginya wĩcirie tondũ ndigũkorwo ithakorwo ĩ mũndũ rũme mũranjigua akorwo ĩ mũndũ rũme gũtirĩ wanyu ũkauma na njĩra no ũtũririo nĩ kiugo arũme no ũtũririo nĩ kiugo tondũ mũndũ mũkwaga kuma na thome akũrĩhĩre nyũmba
mamu anyu akuona ne gugwitia o kire nyomba mutumia ne arenda janga Fred ne arenda Radi ne arenda muthigari mucamanirie wa kanjo wa thigari wake ne arenda na muici no arenda na mandiko makiaria wega muno Ngai ugite wega muno ate ni agatuika muthuri wa atumia ndigwa na baba wa ciana cia ngoriai hati handu atarete arume Ngai hatire handu atarete arume augete ne ngatuika mutumia wa muthuri wa atumia ndigwa na baba na hatire handu gitana ne ngatuika mutumia wa muthuri wa ndigwa haca arume muhana oguo na gitumi kia Ngai agakumutara andu-ini aria arateithia ne tondu hari undu mwekerie thini wa mundu rume akihuthira kiongo mundu rume Ngai agakumutara hau niki ati ne ngatuika mutumia wa thuri ndigwa ne ngatuika wa rume ne ngatuika ayera neire onake ati ne ngatuika kena kia mundu rume hau ni aregire no ne gwite ne ngatuika muthuri wa atumia na ne ngatuika ithe wa ciana koguo mathina mao ne ngatofu no mundu rume atigetwo kana mundu rume ataraitha na nyina hatire handu Ngai areka mathabu ma mundu rume niki tondu riria ombire mundu rume augire ne tumbe mundu uhana ta ithue ataraga mundu rume no eke maundu tondu ahana ta ithue ne tumbe mundu na tuoka mandiko-ini mutumia ti mundu thiini wa umbiro wa mutumia etirwo mundu muka no riria kuombirwo mundu uhana ta ithue gukiombwo agicoka ikaraga akiuga na mundu menewe mutwe wake wa mutumia toria nake Kristo mutwe oguo mundu rume agituo take amtao ta Kristo mundu rume niwe mutwe wa mutumia ikandwa mutaraji toria Kristo nake mutwe oguo maigananio nao na Kristo ne mutwe obinere mundu rume oguo muhiano wao oguo mundu rume no tao macoka moka meini wa muturire Ngai witu tumwitaga atia va ithe witu nake mundu rume guku thi tumwitaga atia tariu nie munjitaga atia guku dadi ni kina gikuyu munjitaga baba tondeke ndi mundura nake baba wa iguru tagwo ki oguo no mahanaini aretwa na Ngai koguo mundu rume arogama na maguru maku mwanaume aliye hapa simama kwa miguu yako no nginya riu ureke kiugo kia Ngai kianjie kuruta thiini waku tondu Ngai ombire we na muhiano wake no akuhotithie kumba o take no akuhotithie kumultiply you know what Ngai no ombire mundu kuma hau uhoti wa kumba aneire mundu rume oguo murugamite uhoti wa kumba anaire na kumba ni maita maya gikoyo-ine kumba ni maita maya he kumba gwa kindu gitari mahokegie na he kumba kwa mundu utegukwendaga kwende cio niguo witagwo umbani na mundu ume no nginya amenye kumba ungikorwo ndukuhota kumba na uturaga utari ki mutinjokerie please do this a talking church ungiregwo ni kumba na gutura utari ki muka neguo mutumia wakwa muno na ikaire hane kumba ndombi kumba kuria ni kindu gitari ho gatagati gakwa nake no riria ndathire ho ngimuona ngimenya ni ngwanjia gwetha material cia kumumba kuma hau agituika wakwa akorwo hana nduri mukaguo nduri characteristics cia Ngai kumba gwa keri Ngai riria ndire ndetura ndoro-ini ombaga tumundu tondu ari na time ati oyo enda kana agathi ndoro-ini akahenya nguthi kana
tokira kireta hau tirizakanira ngai hekana ngai agetha tiri te ngai ithi ngai ogo agekia ndoro tabere atumia twana ngai akiona wira ucio ndihota wa kumbira atumia twana kiria gwika ni kuhe mundurume uhoti wa kumba mwana tiga no haria tuikaraga nda cia atumia mieri kenda ombi wothe wa guciara ni wa mundurume na ruciaro ruothe rwithi ni rwa mundurume na mbeu yothe ithi ni ya mundurume na nikio mundurume no aciare nginya agakua atumia wa mwana maikaire the haha makorogo me muoyo miaka 33 ni arume ndirareria atumia nakio muratwarira ki makorogo me muoyo miaka miaigana kuma miaka 12 haria moiretu akinyia miaka ya guciara agia na hormone ya progesterone na estrogen mwiri cikaraga mwiri miaka 33 kwakira 12 ya wane gakinya 45 agathie menopause kuringana na literature akinya menopause na miaka 33 no iwe mundu hormone ya estrogen igathira mwiri ogwo tagaciara ringi horo cio no wathira no mundurume ombitwo ni ngai ona mundurume wa miaka igana ria 80 bata ni mumunyiterere ogwo tu arumeka yokuo atumia hola ya docio mundurume ucio ona ngikoro ndonaga nena miaka igana ria 80 no ekurigithatha no eguciara icio nicio characteristics cia ngai no miaka ĩrĩa arume makoretwo matoĩ gĩtũmi kĩa ngai gũtuĩka mũthuri wa atumia na ithe wa ciana cia ndigwa na arume matitarwo handũ nĩ tondũ hakiri-inĩ cia ngai oĩ arume nĩekĩrire akĩmathondeka characteristics ciake ũrĩa mũngai akirire akiuga harĩ hagĩe rũĩ mũndũ ũrĩa akiraga ũguo gwake agakora no rũthingo rũmwe thĩ ndecirithanagia mwana ũyũ kucia haha ndangĩorio nĩ mũndũ eciguo no tiga mũthuri nyũmba kũrĩa ũrĩrĩ wanyu ndũrĩ ho athamĩtie agatwara mwĩra akomagwo nĩ ciana nĩyonire nĩyo nene na ciana nĩ irathire cukuru ndesa maina mamana ũngĩikio nĩ mũndũ ũmwe ũtamuvaga mũndũ ũmwe nginya hingo rĩa tũkire nenda rĩacenjia mũkĩruga nĩ rĩagũkinyagĩra ũguo nĩgetha thoke ngima gũkinyĩire ihiga ĩyo nĩ ng'ombe cio na characteristics cia ngai tondũ nĩ rĩa tũku gĩkima ngima nĩ rĩgũthiru nĩ rĩagũkinyagĩra no ya ndunga gwĩtaga marĩtwa ma gũkũnania hau ma wa mutha wa bethi wa mũgũri wa wanja wa koigo au kinyĩire ihiga yarume ndĩrarĩria tondũ ndĩ mũma haha mwanjie gwĩciria ta ngai you are like God, you have the mind of God, you can create na wanyitithania nocio mũkombio mũra yes akorwo mũndũrũme tarĩu ũrore gũkũ bara njamanagia na mũndũrũme ndiĩ kana muonaga mũndũ icio atana mũndũrũme haha no ugage ndarĩ mbia how can you say so njamanagia na mũndũrũme wĩhokĩte ũthiũ rangi wa white na gĩkobia na matangari na CD ciake cia comedy ũkona athiĩte ũguo taũni kana agerete jamu-inĩ nĩ mũmonaga na areka kũgũrũ ũguo ĩtuĩte kathurira nĩ mona kome katwendi no nĩ comedian na magũgĩkinya hwaĩ-inĩ nĩ endete CD cigana mentality meciria mau agĩrĩ na mwĩhake gĩkona hake nguo ũguo nĩguo ngai ĩciragia ngai akiroga kiuga kenyũmbe kĩndũ mũndũrũme no akũmanuva mũndũrũme no akũrehe kĩndũ gĩtauma ho gĩkagĩa mũndũrũme agĩraga mũtumia atoĩkaine kwao wambare ingĩ kũnene kana kabira ingĩ karehe kwao that's a man mũndũrũme magaraga goka na ngari kwao gũtarĩ that's a man mũndũrũme magaraga kanjia kĩũndũ mũndũrũme nĩ gwĩciria mũndũrũme nĩ gwĩka tio mũndũ gakuma na njĩra kokire tũgwetereire hinge we ukirora ile tu araka ndio mahana tabara ukiriria umo bifred nĩgetha thiage na ngari yake we ngari ni ya mundu muko kamenya gotwarithĩtio ũguo wewe mũkĩgu gũkĩra irimũ iria ciothe cia nonwo thĩ we ngari ni ya mundu muko
niä ndingä twarithia. You know the pride of a man. Nä må igwa ya rume niä no ä njå rage. Oi tigore twaraga gå Kikuyu utakuwa, Ujaluo utakuwa, niä igo må rä ithi kaba ndarä re no igo ya må ndå rå me niä ndingä cwarå å ndå rå me wakwa tä to wä na ngari kaba ngå iguithie twendie twambe tå hå re magå rå ithuerä mbeca icio twanjia biacara niä ndikiuma na mbia no nä gå contribute brain tå kagå re ngä ya family no kå gå rå gwakwa ndingäoya no gekora auti kä rimå gä kä na ngari ya må hiki nä å cokie cabicio oya cabici yaku nina wajo akorwo rå gamä hana inå kaga kwa må tumia mwa må korwo handå akorwo inå kaga kwa mama Kiwinya arome othe ndamå ndendikĩte ya rwĩmbo mama Kiwinya wandokire ũthiume kũu na wanjie gwĩciria ta mũndũ rũme na to mũrũgamĩte mũrĩ arũme geithio ũmwe geithia mũndũ rũme ũmwe geithia cheketairia cia president witũ geithia njega ũguo cia kama tuko pamoja ũcoke ũtanamũrekia ũmwe atĩ congratulations for being a man. Behave like a man. Walk like a man. Think like a man. Do like a man. Walk like a man. Oshoka mwana karibu kiti. Wow. Everyone, heavier than that. Thank you. Otira adoma mwana kako the that tumia. Tumia mwe hori na hiyo. One thing, characteristic in the reason why God loves women, the reason why God thinks about women, the reason why God rushed to rescue a woman is because of your heart. One thing, the more you call it up. Ogora mutumia otariraga murie waciari tori na waciari roko ni wirago nwari na thina ona Isaya akiaria ifura Isaya ndio kwani na thina muno kwani ringa tumia makirumira iyo the more tumia makirumira mekata wewe mwalimu hapa ibiro ni Isaya ukitaka minjerumia Isaya atiatumia maumire marerereu Ngai bũrũri ũkĩgĩa thĩna mareragĩra Ngai na Ngai ũkaga tũro ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũtumia wa ndigwa atĩ nĩ mũtumia wa ndigwa angĩrĩra mũtumia wa ndigwa angĩrĩra Biblia yugaga wega mũno niĩ Ngai ndirĩ hingo itakaigua nyita haha ndirĩ hingo nĩ tondũ gũtirĩ athuri a ndigwa auga atĩ nĩ mũtumia wa kuithia rĩ werĩra mũthuri gũrĩa wĩ igũrũ nĩ Ngai no we mũthuri wa ndigwa ũngĩkuithia hakithĩra hakiri tikũrĩrĩ wararĩra Ngai ĩkete rĩu camire ngũkora gĩtahũrio kĩrĩra ikutumia nini mũtumia angĩhara gatuba gake kahare nĩ arĩ option tona bane nĩ ona gũcoka thimũ-inĩ agwĩta baba wahete mũrũ wa nyina agwĩta mũrũ wa nyina ete Samirũngũ akorwo Samirũngũ nĩ Ngaruia koti Ngaruia nĩ Ben koti Ben nĩ waraho kamũraya witũ harĩ ũrĩ okwa jazi no mũtumia ndangĩhũra thimũ 10 mana ndone ũmwe wa mumĩria. Is that true? She cannot make 10 calls na ndagenda rescue ona 10 amwe nĩ nyingĩ ũthiĩte mũno no mũndũrũme no ahũre thimũ ĩthire ihiga I'm teaching you something. Ngoro ya atumia nĩ ũndũ woguo marĩragĩra Ngai angĩ ao ona atanahũra thimũ ambaga kwarĩria igũrũ kũra Ngai mandagũthaitha mandahũrĩra ũyũ thimũ ma ana kĩrĩa njĩrenda ndaramba kwarĩria thimũ Ngai ciana ici itikũrarĩra ma niĩ ngwĩta mũndũ ũyũ yes ndaregire ũhoro wake na rĩu Ngai mũndũ no ecirie ndetĩkĩra na niĩ ndiĩtĩkĩrĩte Ngai no atĩrĩrĩ
Ngai maitho ni makaga papa. Sana ici tikorana baba maeka igira. Na ndakoria kĩũria gatũma tondũ nĩoĩ kũhehenjeka. Ũkona mũtumia wĩhandaga ũguo akĩhanda ũguo nĩo metagwo ngakũ ũguo. Ũcio ndangĩteithĩka thĩ ona igũrũ. Mahana nyamũ ĩtagwo nduru. Thimo ya Gĩkũyũ yugaga nduru yakuire nĩkĩ? Nĩ kwĩhanda. Torera mũhĩti okire mũgũnda na ihiga na mĩguĩ-rĩ, nyamũ iria ingĩ nĩ ciakomi igĩkomerera nyeki-inĩ ikĩũra, no nduru nĩ ũrũme ĩkĩha ũcio mũguĩka. Nĩkĩo thimo ya Gĩkũyũ yugaga nduru yakuire nĩkĩ? Akorwo mũriganĩra mũtumia mwĩre nduru tiga kwĩhanda. Nĩũraigua nduru sorry. Nĩũraigua nduru yakuire nĩkĩ? Nĩ kwĩhanda. Ate nduru yakuire nĩkĩ? Nĩ kwĩhanda. Ndũkĩarĩrie mũndũ mũriganĩrio mwĩre nduru yakuire nĩ kwĩhanda. Akorwo nĩ mwarĩthi tũmwĩre wega nduru yakuire nĩ kwĩhanda. Nĩgetha gwakinya hĩndĩ ya mbara, nĩgetha gwakinya hĩndĩ ya argumentations, gwakinya hĩndĩ ya nyamũ iria ciĩtagwo circumprosecutioner, ciĩtagwo atĩ chief justice, circumfrose argumentations, ndio ũrĩa ciĩtaga. Gwakinya that time-rĩ, we ũkamenya kũnyi ũgetana na igũrũ. Nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ arĩa mahana ũguo-rĩ, mũndũ o wothe, let me tell you something, mũndũ ũrĩaga kiugo kĩa Ngai, mũndũ ũtũirio nĩ kiugo kĩa Ngai agĩtuĩra irio ciake, nĩoĩ kĩndũ gĩtagwo allocations. Nĩoĩ kĩndũ gĩtagwo allocations. What do I mean by allocations? Ukahambura na tucoke harĩa tuma mbere. Allocation means wahũra mũbira kaide muonie kaũndũ kanini haha. I want 11 men. Niondole hii kitu. Andũ arĩa moĩ football. Somebody who knows football. Mũndũ lava of football. Mũndũ arenda mũbira nyonie. Rũgama kwa mũbira, wewe wa mũbira. Uka. Mũndũ wa mũbira sio oĩ Chelsea oĩ kĩ. Oĩ futi, watu wa futa. Kuja kama ni mtu wa futa. Wewe ni wa futa. Ndio ufagira timu hau. Na hotele family ya Mourinho. 4-2 kona tu hotele 4K. 4-2 fagira 4 na 1 Fire fagira togo 4. Okay, fagira. Ndio ndio ukuoni ora maisha mahana. Na ora kiugo kĩa Ngai kĩhana. Mũndũ ũrĩa ũrabanga mũbira nĩwe coach. Ũcio nĩ coach witũ. Mũndũ ũngĩ atafuta. Tiga gwĩtua mũtũra gũkũ mungagĩrĩria mandi ũtukũ. Nginya mũkora memero nĩkĩmũtahota kũina sadi. Ndio Chelsea. Tado Everton. Mwasu kitu tu wafuta we. Totika nesikia timu ha. Namai gana. Ndio kuonia kiugo kĩa Ngai practically. I'm teaching you the word of God today.